Kumana na morũrũ ma homa ya korona marĩa makoretwo magĩtũngia mũingĩ moritũ matiganĩte ma mũtũrĩre, Akenya aingĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa ng'aragu kuona ona mũthithũ ũrĩa aingĩ maigĩte nĩ ũthirĩte. Mwena wa Kĩrĩita thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Ndaragwa kaunti ya Nyandarua nĩ kũmwe gwa kũrĩa mũingĩ ũhatĩrĩirio nĩ moritũ maingĩ. Na kumana na ũguo mũjumbe wa gĩcigo gĩkĩ Justus Gaita ũmũthĩ nĩ agĩire na ihinda rĩa kũgenera akũrũ arĩa mahatĩrĩirio makĩria na njĩra nene. Gaita akiuga arongoreirie kũhũra njeki makĩria ma bamĩrĩ 1000 wadi-inĩ ĩno. Program ĩyo bangĩte gũthiĩ wodi yothe na ndĩra target kũhe bamĩrĩ 1000 ambaye nĩ ũmũthĩ, rũciũ, Saturday na Monday. Na gĩtũmi kĩa ũguo nĩ tũretha at ta atongoria kanyamũ karĩa kanini mũndũ angĩona ũkarehera andũ arĩa me macinani. Nao arĩa magunĩkire na ũteithio ũyũ wa irio hamwe na indo ingĩ cia mũthingi matũtarĩirie kuma hĩndĩ ĩrĩa homa ĩno ya korona yatangathirwo kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene kuona ona irio makũmbĩ-inĩ mao nĩ irĩkĩtie gũthira. Mũtũrĩre wa ihinda rĩrĩ wĩna thĩna tondũ tũbebe tũrĩa twakĩigĩte kuma January nĩ tũthiĩte tũthirĩte na akũrũ acio nĩ magĩte rĩu nĩ hĩndĩ kũrakinya ihinda nĩ hĩndĩ tũbebe twitũ tũrathiĩ na mbere tũrathiĩ tũthukĩte koguo kwĩna mathĩna ma ng'aragu. Nĩ hĩndĩ mbembe irathuka itirĩ irakua atĩ tũrĩe iciare no rĩu nĩ twakĩona gĩa kũrĩa ũmũthĩ. Oho ningĩ marathingata atongoria angĩ arĩa mathurirwo metĩkĩre kũmaririkana nĩguo narĩ hihi mone kana nĩ makũhũthahũthĩrwo nĩ mũrigo wa mũtũrĩre. Onake mũhecimiwa witũ atũririkanage ithuĩ akũrũ nĩgetha na ithuĩ tuonage gĩa kũrĩa tondũ no tũrorete igũrũ hatirĩ angĩ. Na rĩrĩa Ngai atũigĩte gũkũ onao nĩ marakena nĩ marona mahũa mao ithuĩ nĩ ithuĩ mahũa mao. Ũndũ ũcio no twende kũhoya ona atongoria acio angĩ ta mũhecimiwa twĩna mũhecimiwa mũmbunge wa area ĩno twĩna kina women rep no wega nao macere itũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ itũra rĩ mathĩna maingĩ no rĩrĩa mangĩtonya kuo nĩ tũkũigua itũra ritũ nĩ rĩathiĩ na mbere wega na nĩ tũgũkena mũno. Ihinda-inĩ o rĩu mũjumbe ũyũ nĩ ahithũrĩte thirikari nene nĩ ĩgũkorwo ĩgĩaka barabara ya rami ya kilomita itanyihĩire 12 kuma taũni-inĩ ya Leshau na kũnyitithania matũũra mangĩ matiganĩte mwena ũyũ. He barabara ĩkuma harĩa ha Heroes yũke ĩgerere Karago-inĩ Primary ĩthiĩ ĩthiũrũrũke yumĩre haha Kahoti na nĩ rami ĩrekĩrwo. Rĩrĩ no rĩmwe rĩa makinya marĩa mega maroywo ma gũtigĩrĩra atĩ bamĩrĩ iria ihutĩtio makĩria nĩ mũrimũ ũyũ wa korona itinakorwo igĩtangĩka na njĩra nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kĩrĩita kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.